tugethathaura magathiti Thaici uguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩmũrĩka na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti-inĩ ithatũ ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ ũrĩa mahana bũrũri tũrigainie bũrũri wa Tanzania. Aya nĩ mararĩ na gĩthurano mũthenya wa ira, andũ aingĩ matinoimĩra gũikia kura no thengia woguo nĩ kũracokire kũgĩa na mathĩna. Tũĩ wega mathĩna maya ũrĩa makoragwo mahana bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ twanekora na maũndũ ta maya. Mũmoyo wĩtagwo wa Gen Z nĩ ũrabororokire nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ magĩthũkaga bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩthurano gĩkĩ kĩrathio nĩ ũndũ o hĩndĩ ĩrĩa Samia ahingĩrĩte andũ arĩa mangĩoneka karĩo mangĩmũtengeria mũno na nĩ ũndũ woguo andũ aya nĩ marakiumĩrĩte barabara-inĩ makoiga marenda mogarũrũku ma bata megiĩ ithurano na maũndũ ma gũgĩkorwo atĩ wĩyathi wa kĩbũrũri nĩ ũhanĩte kaĩ ũhihinyĩtwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kũratindire nditimũrano, kũratindire mbara cia nguthũrano ya rũrũngani na borithi, kũraikio rithathi, kũraikio tear gas. Gũtirĩ na namba thaa ici ũguo twĩna andũ mangĩkorwo monete ũru ta hihi ũgwati wa gĩkuũ, no nĩ kũratuĩka kĩhĩri kĩa andũ nĩ makĩgĩte na nguraro na amwe makagĩa nguraro ironeka nĩ nguraro njũru. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, keep off church, Clergy tells states. Rĩu makanitha nĩ mabororokĩte na mũgũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na makera thirikari tiga gũtũingĩrĩra. Kanitha iroiga ũguo tondũ kwĩna bill ĩrehetwo. Ĩno nĩ bill ya ĩretagwo regulation ya kũrũmbũiya mĩhang'o ya maũndũ mothe ma kĩndini. Akĩrĩtwo makanitha yake tuga ikundi cia kĩndini icio othe nĩ igũkorwo ikĩrũmbũiyo nĩ watho ũyũ thugundĩtwo mwerũ. No rĩu ikundi cia kĩndini nĩ iroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmaingĩrĩra, atĩ kanitha kana tuge ndini na maũndũ ma thirikari nĩ maũndũ merĩ tofauti. Na makoiga o na maũndũ marĩa merĩ nĩ atĩ nĩ fines na penalties thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ maũndũ punitive kana nĩ maũndũ mahana maihera. No nayo thirikari ĩroiga no nginya tũkorwo na watho ũyũ nĩ ũndũ wa kweheria abuse ya ihoto iria cikoragwo ho iria ĩtagwo freedom of worship. Na thirikari ĩroiga maũndũ marĩa manoneka kũrĩa mwena wa Shakahora nĩ maũndũ na nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo twĩna watho ũyũ. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩroiga Raila's protege to be Ruto's deputy in 2027 nĩ kĩũria ĩroria. No yorerwo atĩ nĩ mũrutwo kana hihi nĩ mũndũ ũragĩtwarithagio wega anyitĩtwo guoko nĩ Raila Odinga nĩtagwo Gladys Wanga. Kũratuĩka kwahota gũkana korwo atĩ Gladys Wanga nĩ agakorwo arĩ running mate wa President witũ William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. No tabotiga hanini angĩkorwo nĩ kuga Gladys Wanga nĩ agagĩkorwo arĩ running mate wa President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027 nĩ kuga Kithure Kindiki out tondũ matigĩkorwo marĩrĩ kuga Kindiki nĩ maũndũ make no gĩkorwo nĩ marathiĩ na mbere na gũtoga. Kwanja ithurano cia mbere North ciaga gũthiĩ wega, tuge gĩcinga gĩa Kindiki gĩkwana ta gĩitĩrĩrio maĩ nduma-inĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ kũragĩire na mwambũrũrũko wa muuma mũthenya wa ira kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na yuthi makiri maracoka gũitĩka barabara-inĩ. Aya nĩ maracokire kũhũrana na borithi makiugaga nĩ manogetio nĩ ũhinyanĩrĩria na ũnyamarania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio kũrĩa Tanzania nĩ president wĩtagwo Samia Suluhu. Nĩ kũratuĩka atĩ kĩhĩri kĩa andũ arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ gũkorwo mena nguraro na borithi aya nĩ maragĩire na nguraro, amwe maracoka kuonekana mena nguraro njũru mũno. Ici nĩ nditimũrano irathire na mbere muthenya wĩ wothe. Thaa ici ũguo kũrĩa Tanzania nĩ kũgathĩkĩtwo curfew nditũ mũno. Yuthi na mũno aya metagwo Gen Zs nĩ marahingĩte barabara nyingĩ magĩtia mogarũrũku megiĩ mĩtaratara ya gĩthurano na no maretagia wĩyathi wa gĩũteti. Mĩaki nĩ ĩrakĩtio barabara-inĩ, mbathi iratharĩkĩrwo na ingĩ iracinwo na ngari cia borithi ingĩ nĩ iracinĩrwo na indo ingĩ cia mũingĩ iracoka gũtharĩkĩrwo na irathũkangio na njĩra nene mũno. Muthenya wa ira nĩguo narĩ mũthĩ wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Tanzania. No hĩndĩ ĩno no rĩo makiri ma yuthi maroimĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Kinara Kombo. Gũkũ nĩkuo marambĩrĩirie Kinara Kimbo nĩ kũrĩ mwena wa Dar es Salaam na maracoka kũhinga barabara ya mĩhang'o mĩingĩ. Barabara ĩtagwo ya gũthiĩ Morogoro na maramĩhingĩte na mahiga, maracoka gwakia mĩaki ya mataĩri. Borithi nao nĩ maracokire gũtũmwo ihenya na kũroneka wega atĩ borithi marathiĩte meharĩrĩirie bara ũrĩa marethaĩte nĩ borithi marokĩte meharĩrĩirie gũkorwo magĩtitimũrana na arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ. No nao aya arũrũngani maroimĩrĩte barabara-inĩ mebangĩte andũ gũkũ Tanzania nĩ maramenyaga wega na nĩ moĩ andũ makoretwo makĩrekanĩrĩrio na borithi, koguo na arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ onao nĩ maramenyaga no mũhaka marekerio borithi na marekerio borithi. Maya nĩ maũndũ megwĩkorwo me mathĩna mũtheri. No thĩna ũyũ wa mĩrũrũngano kũratuĩka nĩ ũracokire kuonekana taũni ingĩ na bũrũri wa Tanzania kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ maroneka no marathiĩ na mbere na gũthũka taũni na mũno iria ciakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania. Kũratuĩka ona ici nĩ iragĩre na thigithigi ta kũrĩa mũhaka-inĩ wa Namanga nĩ kũragĩre thigithigi na borithi ya Tanzania
Tanzania kuratu kare marakinyira handu marahana tani muhaka mekuhinga a Kenya maragiragio matikaigire Tanzania ne kuratu ka kuria Kenya marendaga gukirania muhaka maroigaga marathi ginya Tanzania nigetha magateithia andu a Tanzania gukorwo magikamira rugano aya ne a Kenya no marendaga gukirania mihaka ati mathi makanyitanire na andu a Tanzania gukorwo magikamira rugano bururi-ini ucio na nima ha kuronekana ta Kenya riyo yonetie Tanzania uhoro uyu mweru wa maandamano Tanzania kuratwika gutire gwakorwo na maundu maya meigi migamo ona hindi ria ciothe kuratwika mana hinyiririo andu a Tanzania matire makorwo na mwaburuko toyo wonekanite ona hindi mana korona mururungano kana maandamano matikorogwo na maandamano tamaya manambiririe kuoneka muthenya waira ona ni kuratwika ati ni ria mbere biu bururi-ini wa Tanzania kuonekana miaki barabara-ini matire macina tairi ni rita ria mbere maracinire tairi barabara-ini itire ciacino mbere yo gikine kiundu toire gekekete bururi-ini wa Kenya aingi aria maroimirite kuonania mathuguta kuria Tanzania ni andu ethia ndagweta metagwo Gen Zs na Chronicle ona Gen Z ya Tanzania makofetie Gen Z za Kenya aria mereka kumira barabara-ini men marakara gikine kiundu kionekanire na njira nene bururi-ini wa Kenya hindi ria thirikari yahitukitie mutaratara wa finance bill na thirikari ya Kenya nayo yahitukitie mutaratara uyu wa finance bill na njira wa holi wa githuri Gen Zs Kenya ni mageretie kuyaria na makoiga maundu maya ma magoti meru mabe matigithio no thirikari ikiaga guthikiriria hindi Gen Zs magishoka kumira barabara-ini mena mathuguta manene muno giki ni ta kiundu kironekana kio gikofetio kule bururi-ini wa Tanzania no hihi ona no koti gukofia no gukorwo wa Tanzania ni gutindikwo matindikitwo muno ginyagio magakinya handu o toria Kenya mumo waigite cigana ni cigana ona no kona Gen Z ya bururi wa Tanzania ona utigukofia marakofia mundu ni gukinya makinyete handu makoiga ona o cigana ni cigana ndirikana ona guku Kenya gutire kwaingirwo bunge ringi no andu ni makinyira handu makiigwa ni makinyio mwico magicoka kumira barabara-ini ginya kuingira bunge kiundu giki no korwo ni kio kionekanite kule bururi-ini wa Tanzania andikia mohoro kuma nyumba cia mohoro itiganite cia thi yothe ni maraiga mirurungano irambiriirie hakuhi na kanitha wetagwo Church of Resurrection and Life one kanitha wahingirwo ni thirikari uyu ni kanitha wahingirwo ati tondu bishop wa kanitha uyu wetagwo Josephat Gwajima ati ni amenereirie ndeto iria ikoretwo igithie na mbere muno kuria Tanzania ndeto cia unyitani wa migwate na andu amwe kuria Tanzania manyitwo migwate matikoretwo makioneka bishop uyu ahunjia kuga maundu maya ti mega kanitha wake no gwacokire kuhingwo ni thirikari guku Tanzania guthukite ati nginya kuhunjia mahunjio ucoke uhane kai wa thesa thirikari mahunjio maria meragwo ati ni magutema na ungihunjio mahunjio mucoke kuoneke ati ni watema thirikari andu aria mahunjagia ni makoretwo ahunjia ni makoretwo makionio maundu ma ngero na magacoka kugurario na ngigutharikirwo ona ngene manyititwo migwate father atatu wa kanitha wa Catholic tayari Ngathìti ni renga ni magenetwo ngero naya magerirwo ngero na magacoka kunyitwo migwate ni kuga andu matige kuragwo na ihoto cia umundu icoke gutwika ni ciatio bururi-ini wa Tanzania mere andu amwe aria manyitwo migwate kuria Tanzania ni koretwo ikirogotwo ni rarogotwo yuragitwo na mere ino igacoka gwitiririo acid nigetha yage kumenyekana barabara ino ndagweta ya Morogoro ni iraiyurite ndogo ya miaki na ndogo ya tear gas na rithathi guku iratindire ikirira kuratwika ati borithi ni marakinyira handu manambiriria kuhuthira rithathi cia biu mwandiki wa mohoro wa BBC aroiga ati andu maratindire ihenya na mumoyo wona ugwati ni uthire nambe na kuneneha mumoyo ndunoneka ugitigithia maandamano BBC aroiga ati andu mena mateta mege githurano tondu ni marona wega giki ti ta githurano ni ta mugemio wa Samia Suluhu andu ni marona kiundu giki giothe ni gucoretwo nigetha Samia Suluhu acoke gutua ati ni athurwo tondu ni eheretie mung'ethaniro wi wothe mundu wothe ronekaga no amurehere ucindani mundu ni eheretio ni tawe utigitwo kiharo ari o wiki mundu uria ngira titimurani na Samia Suluhu etagwo Lisu ucio ni eheririo ejera ona kiama giake gitagwo gia Chadema gitihetwo rutha rwa guthie githurano-ini giki kiama giki ni kiugite na gikiana rumiriri ao ona matire bata wa gutinda makiumira gukorwo magaikia kura gwathuka muno kuria Tanzania internet ni irakinyire handu irahingwo kungi ithurano no irokurirwo igithie na mbere President Suluhu Wanera ikitia kura yake na ikidia kura yake kodo gwetagwo Chamwino kure mwana wa Dodoma na baya andu aria maroimirite gwikia kura ginya mucie guko gwa Suluhu omirikana arikagiria kura hakuhi muno na mucie wa gwake kuria agiciareirwo kana kuria geikaraga na berari the muno Samia Suluhu agithie gwikia kura yake kuratwika andu aria marari raini-ini ona matirakinyite andu 10 andu ta bururi-ini wa Tanzania ni makoretwo makiuga matikumira gwikia kura tondu ni maramenya giki ti githurano giki no kiundu
oro gukihana githurano andu othe ni moyete Suluhu arorete kuhotana tondu ni akiyehereirie andu aria mangicoka gutuika ati ni megutitimurana nake ngathiti ino raiga nigetha akerwa akiheria andu aria mangititimurana nake ambiriirie kuoha mundu uyu wetagwo Tundu Lissu oho ni gutuikaga ati mundu ngetitimurania nake Tundu Lissu atari ho ni mundu wetagwo Luhaga Mpino wa kiama gitagwo ACT Wazalendo nake ni agiritio kurugama kwoguo andu acio eri nio monekaga nio mangihanyukia Suluhu na kweherio kwago gagitiga Suluhu na ihinda ihuthu muno andu nikio maroigaga ati ona hatire bata wa gwithie githurano-ini giki tondu ni marona maundu uria maricoka gutuika ni maikara thutha-ini andu ni konogio manogetwe ni githurano giki ni kuona moimirira tayari ni moikaine ceceni ya Tanzania Broadcasting Corporation ni iramurikite muhuraniri wa president wake bagitagwo Makini we mwene wetagwo Costa Kibude nyaramurikitwo agithie gwikia kura na aronekanite ario wiki tu agithie gwikia kura gutire mundu ungi orono mwe agithie uronekanire agithie gwikia kura ceceni ino andikia mohoro kundu guothe no marathire na bena kuhura riboti teno makoiga namba ya andu aria maroimirite gwikia kura na beno erari thi na njira nene muno andu manari micii na aria matarari micii ni waya mumu aria maroimirite gukorwo magika mirurungano ndeto makiria ni iroiga ati maandamano maya ni maramaketie thirikari tondu no toguo ndoiga maya ni maundu matari ma kawaida bũrũri-inĩ wa Tanzania kambuni nene cia ũkui nacio ni irarugamĩtie mĩhang'o yacio na kambuni nyingĩ ici ndoiga nĩ nene cia ũkui itinoiga gĩtũmi gĩa kũrũgamia mĩhang'o ĩno no ataramu maroiga haha itũmi nĩ igĩrĩ mbere nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra maandamano kambuni no ciĩtigĩre kũruta mbathi nĩgetha mbathi cigacoka gũtuĩka nĩ gũtharĩkĩrwo na hihi ona ikĩmundio mwaki no kambuni imwe irarugamĩtie mĩhang'o ona gũtarĩ kũrambĩrĩria maandamano kũgĩkĩ nĩ kĩũndũ marabangĩte ũguo gĩtũmi nĩ kĩngĩ kĩrikĩru nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ici imwe iria ndoiga nĩ nene cia ũkui irarugamĩtie mĩhang'o ya ũkui tondu ona itirendaga gũtwara andũ magathurane na nĩ ũguo andũ mahihinyĩtwo nĩ thirikari andũ aingĩ nĩ maraigua gũtirĩ na bata wa gũthurano kũratuĩka na nĩgetha kambuni ici itigacoka nacio kũhihinywo nĩ thirikari itiroigaga atĩ cirenda gũtigithia mĩhang'o ya ũkui nĩgetha andũ matigathiĩ gũthurana iroigaga atĩ aruti ao a wĩra nĩ rũtha mahetwo nĩgetha onao magathurane no maũndũ maya mothe maronania andũ a Tanzania nĩ kũnogio manogetio nĩ president ũyũ wao maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ ũru muno na andu ni makoretwo makiaria no na mearia thirikari ya Tanzania ndikoretwo ikenda kumathikiriria no ririkane thirikari ni iroigire githurano giki gitikurugama o andu aria megwikia kura president no egũgĩthurwo o namba ona ĩngĩkorwo nyinyi arĩa megũthiĩ gũikia kura namba yakorwo ĩrĩ nyinyi president ndaina thĩna no egũgĩcoka gũtuĩka rĩa thurwo tayari ona mbere ya gĩthurano mitambo ya Twitter na mitambo ya TikTok nĩ rahingĩtwo ona gĩthurano gĩkĩ gĩtanjĩrĩirie ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ borithi nĩ maraitĩtwo mena matharĩta maitisha maraketio barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩonania ndũmĩrĩri atĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gũthoga maũndũ maya nĩ mekũng'ethanĩrwo nao andũ 19 nĩo marũgamĩte kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president no gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ na gĩfunga macho tathikĩrĩria andũ aya othe 19 kũratuĩka marũgamĩtio nĩ Suluhu ona marathiĩ kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president amwe makiugaga atĩ Suluhu nĩ ũbatiĩ gũthurwo ũyũ nĩ mũndũ wathiĩ kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president no arathiĩ akiugaga atĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩathana nĩ Samia Suluhu koguo nĩkĩo kũroneka aya nĩ andũ akurugamio ni president wetagwo Samia Suluhu ona nĩ kũratuĩka aya othe 19 gũtirĩ mũndũ tahetwo gĩkari kĩnene kĩrĩa gĩtagwo gĩa SUV nĩ Suluhu na makerwo ona ithurano ciathira ngari icio nĩ maheo matikana gĩcokio ũguo Samia arũgamĩtie mĩgoco yake na akacoka akarũgamia bunjĩka nĩgetha oke arangĩte mĩgoco na arangĩte bunjĩka ici ciake nĩgetha acoke oige nĩ athurwo andũ arĩa eheretie nĩ arĩa aronaga no makorwo makĩmũrehera ũcindani thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa president no tũrĩ hau nĩkĩ hakinene tondu ũhoro wa wathani wa gĩthũri na wathani wa kũhehenja na kũraga andũ nĩ ũroneka nĩ ũhunjĩte mũno gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ĩno ya irathĩro Tanzania ti andũ a mĩrũrũngano ti andũ moĩkaine na maũndũ marĩa mambĩrĩirie kuonekana no nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩtwo rĩu makoneka nĩ magĩkinyĩtio handũ harĩa andũ angĩ managĩkinyio makoya watho moko-inĩ mao magecira no moimĩre barabara-inĩ moneka nĩ megũgĩthikĩrĩrio mateta ma mũingĩ nĩ makoretwo makĩongerereka o kuma hĩndĩ ya Samia Suluhu oire wathani bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ kwarĩ na maandamano mwaka mũthiru marũmĩrĩria kĩama gĩtagwo Chadema no maandamano macio matiahanaga ta marĩa maronekanire mũthenya wa ira macio marĩ ma thayũ ũguo rita rĩrĩ nĩ kũroneka nĩ gwathũka mũno makĩria noguo nĩguo gũthiaga bũrũri ũgakana biũ andũ mageragia kwĩyaria makaga gũthikĩrĩrio makageria kwĩyaria makahinyĩrĩrio andũ magathiĩ makĩaragia na mũgambo mũnenanene Tanzania mũthenya wa ira nĩguo kũrekĩkĩte andũ nĩ kwaga gũthikĩrĩrio marambĩrĩrie kwĩyaria na mũgambo wa kũgũthũka Samia
nä athokä na akaharagania mitaratara yothe ya democracy kå Tanzania na muthingi uria waigitwo mwega ni Mwalimu Julius Nyerere kiu nä kä å ndå ambä akaharagania gä gä othe Tanzania gå kinyä te handå gå gathåka biå na twandå kå nyitwo mä gwate na kuohwo ona njåragano bå rå -inä wa Tanzania nä kwä ha ciähä te andå nä makoretwo makinyitwo nä å ndå atä wa kuorota thirikari na manyitwo angä magacoka kuonekana marä orage å yå nä president å kinyä te handå akohithia må ngethanä ri wake må nene atä nä getha atigwo kä haro-inä gä a gä thurano arä o wiki haha niho tukinyite ati mundu ureciririo no akorwo akimutengeria githurano-ini ni anyititwo na koho na agacoka akahingũrĩrwo thitango cia treason. Andu Tanzania mbere ya kumira barabara-ini ni marakoretwo makiaria muno andu ni mararagia nenda-ini na nikio waigua nenda ona mbere ya githurano cia TikTok na Twitter icio ciothe ni ciahingithirio nigetha andu mage handu ha kwiyariria na andu ni makoretwo makiuga maundu matiratwarithio wega no handu wa guthikiririo andu no kuhenjwo marahehenjwo na waria ona waria nenda-ini ngathĩti ĩyo nĩũrauga andũ nĩ makoretwo makĩgĩrwo nginya mĩciĩ. Tanzania rĩu ĩkahana oro ta Kenya na bũrũri wa Uganda. Uganda onayo ĩrorete gĩthurano kĩa Uganda nĩ kĩa mweri wa Januari na maũndũ maya maroneka magĩthiĩ na mbere Tanzania no maroneka magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Uganda. Tayari Kenya ĩrĩ kũrĩa Uganda Bob Njagi na Nicholas Oyo nĩ manyitĩire gũkũ Uganda na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngiuga wega ũrĩa maigĩtwo kana hihi ona nĩ makĩgurarĩtio ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo gũthiĩtwo nginya igoti-inĩ kũrĩa Uganda ndeto ici ikagĩa kĩriga tondũ thirikari ya UG yugĩte atĩ tio ĩna andũ aya o rĩrĩa kũĩkaine aya nĩ andũ manyitirwo nĩ andũ marĩ na uniform yonekaga nĩ ya jeshi. Andũ othe nĩ makoretwo makiuga atĩ andũ aya mahithĩtwo nĩ thirikari ona nĩ gwatuĩkaga atĩ mahithĩtwo kambĩ-inĩ ya jeshi na andũ aya kuratuika aya Bob Njagi na Oyo ne kuratuika ni manyamarĩtio muno andũ arĩa moendete maroiga andũ aya nĩ manyamarĩtio muno na atĩ tayari andũ aya nĩ makinyĩte handũ magagĩkorwo matirĩ na afya njega nĩ makinyĩtio handũ makahamwo muno na riboti ingĩ nĩ ĩroiga andũ aya no gũgĩkorwo me handũ horu muno gũtirĩ mahĩtia mekĩte nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ manyitwo mahĩtia marĩ tu atĩ gũkorwo nĩ mathiĩ mũcemanio wa campaign wa Bobi Wine ũrĩa ũrang'ethanĩra na president wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni. No thĩna nĩ atĩ thirikari ya Kenya ndĩrĩ yaria ũhoro ũyũ wothe na thirikari ya Kenya nĩ ĩronekana ona ndĩgĩkorwo na bata wao na kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũragĩrwo bũrũri wa Uganda. No maũndũ maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate ũrĩrĩkanĩtwo Uganda na Tanzania maũndũ maya nĩ tũkoretwo namo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kũragwo nake kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate makĩagwo matirĩ monekana. Maya nĩmo maũndũ marĩa rĩu matũmĩte nginya Kenya ĩkinye handũ yambĩrĩrie gũkũrĩrwo maitho nĩ UN. Kenya nĩ ĩratuĩkaga nĩ yandĩkĩirwo marũa nĩ UN ndĩrona marũa macio nĩ maracokirio no marũa maya nĩ ĩraregete gũcokia. UN ĩkĩenda kũmenya ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate makahamwo na angĩ magacoka gũtuĩka matironekana. O gũkũ Uganda mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Kizza Besigye njera nake nĩ kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo na akareherwo thitango cia treason o ta iria Tundu Lissu ahingũrĩirwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Maũndũ macio magathiĩ maringaine no ririkane Besigye anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo maũndũ maya ma ihoto cia andũ nĩ maũndũ mahotomete mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, ngathĩti ya The Standard ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aturũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. Nĩ mwaka ũmwe kuma haraganio na Gachagua haraganirio nĩ Senate kũrĩ October 17. Koguo nĩ mwaka ũmwe na thikũ cigana ũna kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arutirwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. No rĩu no tũkwĩre maũndũ mamwe marĩa mabangĩtwo nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ Gachagua nĩ ekũhagũrwo. Mbere ya kũhagũrwo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kana nĩ ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ nĩ gwakoretwo kwĩna mĩcemanio gĩcĩcĩng'a. Ndeto ici ciacemanagio nĩgetha maũndũ maya ma Gachagua kũingatithio macoke gũtuĩka nĩ mabangwo wega na kuoneka maũndũ nĩ mathũkire biũ. Nĩrĩo ahunjia kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya mathiĩte gũcemania na president William Ruto na ahunjia kũratuĩka mathiĩte gũthaitha president nĩgetha etĩkĩre tu Gachagua arĩkie tamu yake. Mathiĩte kũmũthaitha Gachagua ndakahagũrwo no nĩ kũratuĩka president nĩ aregire biũ na akiuga Gachagua no mũhaka akorwo akĩingatithio. Koguo nĩ gwakoretwo kwĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno na mĩcemanio ĩmwe yathĩtwo nĩ ahunjia gũthaitha president. Nyambe ndithie hanini. Haya njokerere marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Akorwo ndoiga Gachagua agĩũka kũhagũrwo mĩcemanio nĩ yacemanĩtio na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire biũ nĩ kũrĩa ahunjia kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya macemanĩtie na president William Ruto na aya mathiĩte kũmũthaitha kũmwĩra reke Gachagua ona angĩkorwo nĩ mumanĩtwo arĩkie tamu yake to nginya ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũmũcokia ta running mate waku tũgĩkinya mwaka wa 2027. Na president nĩ aregire biũ. Gachagua ũririkane ambĩte kũhagũrwo nĩ mbunge na ahagũrwo nĩ mbunge nene October 9 na motion ĩno nĩ yacokete kũhĩtũkio nĩ MPs 282 MPs 48
no mageretie kumuhonokia no na mbeo de agicokire gukinyanira kugo Gachagua agicoka gutuika ne hagurwo ne mbunge no ahagurwo kuratuika ona areketie kuhagurwo ne MPs mishemanio no yathire na mbere mishemanio meingi muno na haha mishemanio yari maita meri ni kwari na mishemanio ya gutigirira ati Senate tondu niyo yakoretwo ne ikirio wira ne mbunge ni kuri andu mathi ya gucemania nigetha matigirire Senate ni ang'ea Gachagua vio hari atigarite tondu angiagire kuhagurwo ne Senate maundu make ne mangicokia gutuika ne magagira ni koguo ni kuri andu macemanagia gutigirira Senate ne karikia wira uria mbunge yabirie no kuri andu matendaga kuigua Gachagua no ahonoke acio nio mabangaga micemanio na muno MPs agiciokia Mt.Kenya ni maigaga athie tondu mwe ni merirwo gite kia deputy president no hone kwari na andu mathi ya micemanio-ini makigeria kuhonokia Gachagua hihi nigetha ndeto ino icoke gutuika ni guthaitiro itanakinya mbunge-ini ya Senate no muno ngathiti ino rega he mucemanio mwe wari wa bata uyu ni mucemanio wekekire Oktoba 11 thikũ igĩrĩ peke yake mbere ya ndeto ino ya Gachagua gukinyio kuria mbunge ya Senate mucemanio uyu wari gatagati ka president William Ruto na Gachagua ona ni gutuikaga ne ndeto ciama ati mucemanio uyu wari nyumba iri hakuhi na State House nyumba ino itagwo 209 nyumba ino nditagwo undu ungi itagwo 209 ha niho mucemanio wacemanĩtio ni president William Ruto na Rigathi wa Gachagua etwo mucemanio uyu ni ahanyũkĩte muno atengerete na mwihoko ati hi maundu no makorwo mega ngathĩti ino rega Gachagua ndonaga kana ndonete kai ekite kiundu kingigicoka gutuika ati no aingatithio kuma thirikari-ini uguo Gachagua atengerete mucemanio uyu eciritie no makorwo magithanira ngoro na president nigetha magicoke gutuika ni mekuruta wira no Gachagua kinya mucemanio ni kumakamakire mucemanio uyu ndwari wa urata na hatiari ona gatata ka urata Gachagua ona ndaukire igitwo okire ritwo maundu uria mahana okire ritwo ndirakwenda ndira weherie giti-ini na ndirenda weherie giti-ini handu tukinye handu tutuike ni tugukuhagura uguo Gachagua ni kwireritwo a resign na resign ni eragwo ati ni undu wa kweheria na kwendera ni kuheo iteo ciothe iria deputy president wanatungata bururi wa Kenya heagwo na ni eragwo ni nginya ni kuheo mbeca cia retire eragwo maundu macio mothe ni egukorwo akiinuka namo mbeca cia retire ona ni ataragirwo neragwo 80% ya mushara uria heagwo deputy president ni ari heagwo oro mweri na mbere yo ni egucoka niyo kimanjika kia retire kiria ni mushara wa mwaka mugima wa ihinda riothe riria atungatite uguo haha heagwo kihova kiria kia mwaka wothe atungatite egwikorwo akineo mbeca icio cikimanjika ci hamwe oho ni aritwo ni egukorwo akiheo ngari igiri itakiritie CC igiri na ati ngari ici irikoragwo iri njeru na irikoragwo ikieruhio o thutha wa miaka ena ngari icio igakorwo ni ireruhio oho Gachagua ni aritwo atiga wira na njira ya kwendera ku resign kunegererio ciringi bilioni 1.5 cash ici eragwo ekuneo nigetha ebangire tumaundu twake tokorwo hindi ria ari deputy president akina mathire eragwo icio ni mbeca cia kumubanga na akorwo akioya nigetha arihe mathire maria angikorwo namo Gachagua ni kuratuika ni akinyira handu akiona haha hatiari na mwihoko na akiona ni maundu ma kumuingatithia ni makinyite muthia akiona gutiri undu angihota kwihonokia no Gachagua ona ni ma ni guthia aragithie na mathaithana make akiona matingirehe kihonia akiuga sawa ni ngugitikira guthie kinengere ciringi bilioni 5 ngoro ngiumira tanyitiriro hau ni nguka reke ngicoke ndeto ino hanini Gachagua ona ni mathaithana matingimuteithiriria na ni arero maundu maria mothe egukorwo akineo angiko ni gutiga wira na njira ya kwendera na kiro ne kuneo ciringi bilioni 1.5 cash akiugire ni sawa ndigugithaithana tondu na ndathaithana ndikuigwirwo nengera bilioni 5 ngigithie ha ni kuratuika ati president ni aregire muno na akiruga president akinyete handu akona Gachagua tondu ni atindikitwo muno Gachagua ni onekaga ndari na wiki uguo president ni onaga Gachagua no nginya akorwo agitikira kiria ekuneo ririkana Gachagua tayari ni arikite kuhagurwo ni mbunge nene atigitie tu gukorwo akineanwo mbunge ya Senate na Senate atigitie thikũ igĩrĩ ikorwo igikinyanira president ni onete Gachagua ekona-ini na ni onaga Gachagua ngumune kiria gwenda no ti kiria egukorwo agitie ni onaga ndari na uge wake nathirite president haha kana kuratuika Gachagua mbeca itingikorwo ikineanwo makiria maicio ati ni ambire gukira na mucemanio kiana tawage wagagu muno ririkane aya ni andu eri mbere mari ndugu riu ha ni meta na mucemanio no uyu ti mucemanio wa ndugu uyu ni cira wa ndigano tori uyu ikoragwo wi wa mutumia na muthuri mahikanĩtie hindi ĩrĩa maratigana giki ni kiundu kihanaga toguo Gachagua akira ni acokire gukira president he nginyagia muthenya wa Jumatatu ni gukorwo ngitua itua riakwa kana ni ngwitikira mbeca icio rahe kana ni ngwitikira uhoro ucio wa kuga ni ngweheria no haha kuratuika ni hari na mithako Gachagua ndeto ya kuhagurwo gwake ni aneanite kuri igoti-ini akanengera aru nake makorwo makithie kumirugamia igoti-ini Gachagua endaga Senate ikorwo ni kugirio guthikiriria cira uyu wake wa kuhagurwo no nake president ndeto ino ni amiwe wega kugoya ni andu ere mathakanagĩra president ni amenyaga maundu maya ma cira wa Gachagua ni megũgĩkorwo magĩtwarwo igoti-ini uguo ni onete Gachagua ni mahinda
yendaga kugura ne hindi no igaga aheo nginyagia muthenya wa Jumatatu nigetha nake Gachagua hindi yo aheo mahinda maya ma muthenya wa Jumatatu akorone hanyuka igoti-ini. President erire Gachagua aca ndigukwe nginya muthenya wa Monday ndakwe nginyagia muthenya wa Sunday. Eno Sunday ahetwo ni October 13 na president hindi ni aheire Gachagua mukana ategutheka akimwira warega kunjariria by Sunday Monday Senate nega ikorwe kiambiriria maundu ma gukuhagura. Sunday ne akinyire Gachagua Sunday yakinya akioya thimu akihurira president William Ruto akimwira sawa kireke ndige wira ne gutiga wira na njira ya kwiyendera kende here marwa ma ku resign nigetha ndimekire kiara ihenya Gachagua agitengererio marwa ni wakiri wiga tuguko bũrũri-inĩ na tengererio marwa nigetha agikire kiara igene atiga wira no mundu wari hakuhi na Gachagua mundu hokete ni anyitire marwa macio akimatarura na akira Gachagua ndukagwe mutego-ini uyu ni mutego urategwo no Gachagua we ni oigaga handu ha ngucanio na handu ha guikara thirikari itarendwo na nginya MPs aria mari akene maguritwo makamweherera Gachagua ni onete kaba gukieherera hiya gakihura na muthenya ungi ona Jumatatu uyo kuratwika riu ndanekira kiara muthenya wa Sunday no na Jumatatu kuratwika Gachagua ni oigite na gakinya handu akona ndekung'ang'ana muno no ni kuratwika aru nake nirio mamwirire biu nduka resign reke andu aya makuigate kuma thirikari-ini haha niho Gachagua acokire gukirwo kana ni ekuoya ciringi bilioni 2 cash hindi no mbere ritwo bilioni 1.5 ni ongererwo mbeca ni erwo kioya ciringi bilioni 2 cash angigikorwo ni ukuresign no angigikorwo ndugukiresign no tuguthii na mbere na maundu gukuhagura ririkana ni eragwo ati wa resign ni ukage na kanya ga kurugama ringi mwaka wa 2027 no wahagurwo ndukarugama uma oro riu na gitio oho ni kuratwika ati Gachagua ni eritwo president ni amwirite wega ndinakwenda na ndikwenda kuruta wira nawe umothie biu Gachagua we mwene ni oigite baadaye kaundu gaka ati uria hetwo ciringi bilioni 2 cash na hindi no MPs aria mari amwaho wake kuratwika ona ni mamwiraga oya ofe no raheo ugitige wira na njira ya kwiyendera kihinda-ini giki Gachagua ni ambiriirie gutumirwo andu akumuthaitha ona ambite gutigirwo andu gutumirwo andu akumuthaitha atige wira oro kabere ni ambiriirie kuona githaithano giki arathaithwo ri na ni kuhagurwo arahagurwo akiona githaithano giki no ukorwo hena kiho kiumbuke ambite gutumirwo andu ona mbere ya kuhagurwo ni mbunge nene mundu mwe wa ngathi ya iguru wa thirikari ni atumitwo akamuthaithe nigetha etikire gutiga wira na kuratwika Gachagua ni ambiriirie kuona hena kindu hake hithe ni onaga angikorwo ni gutiga wira na njira ya ku resign andu matigakorwo mena tha cia muigwira tondu andu ni magacoka kuona niwe watigire wira na njira ya kwendera ona ni akinyira handu akiambiriria kuona president ni agacoka guka kwira andu ni ona ndiendaga Gachagua ingatwo niwe wacoka gutiga wira na njira ya kwendera Gachagua akiona design president anyingate nigetha kumenyekana wega niwe wanyingata Gachagua eritwo macemania na president Kuria State House akirega mucemanio wa keri etitwo mukawa wi Nairobi akirega nirio macokire gucemania nyumba ino ndagweta itagwo 209 no Gachagua rega ndeto ino ni acokire guthie Senate igithie Senate ihenya no ndeto ino na igithie thiini na mbere thiini wa bunge ya Senate no ahinyagiririo Kenyambe nginyi hau no eragwo atige wira na njira ya kwendera maundu macio mothe ni maratarire ngathiti ino James oyo Monyedi akiragiriria o kunyenda o muthenya no kunyenda nyendaga ndahana ndware anginara tari tukoragwo na wathi makwendaga na matirivo rimwe mageciria ndubatie gukorwo kiendwo magagufacania hindi iria wagia kanyamu kana hindi iria wina umithio makahanyuka magagwita my brother maundu macio mothe rimwe mageciria ni uramagia ni yes rimwe waikote na kanyama gwita subua no Ngai akwendaga na twendaga mahinda me mothe uyu Munyedi kiragiriria oro kunyenda yes na ni ngukimwenda tondu ni akinyendire mbere wendo nawe wendeke wendo wendeke Ngai ni akwendete already ni tiga kugia Ngai ni akwendete tayari no nducio nduri na nganja yes kiuria ni kana Ngai akwende we ni urendeka ukipendwa wewe unapendeka kana no kwendwa urendwa nayo ringa gwicongithia na mahe gwicongithia na maundu maya twikaga maingi mehia ni mama cogihagia mundu ni guo wathi mbere ya Ngai akona atai na ndoro niguo egukwo hana uguo magigi akariwo muthika wacogiha atia kumbe ni utharia ni atari ubomozi ubomozi ni wathi utharia wathi haha kumomora utuwe ngoro cia aria angi squatters
Ndu ndagikara kira thayo ndo aku. Aria angi matiendaga kuona kindu kiene. Ni gutinda magicorera. No koe mundu atuthikiriria na ciugo no kone gucorera acorera indo ciene. Na indo ciene to muici tu wa murango. Nginya we wiyaga indo cia muingi. Onko wina mugunda urathi gucema wa thibitari ya muingi. Nawe kagwaru kwa jaru kwaria koru. Na tho tukurora we. Kinya handu tukumugu. No turi mamulika no na tungiaga gukuona ri. Ngai ni arakuona. Anyona maundu macio reka. Yes, tugacokeria Ngai ngatho sisi tumefika tuko hit town. Tuko hit town. Yes. Gukunyeru fika tagati na ni Ngai waturehe. Tugacokia ngatho ni undu wa gukinyanirio muthenya mweru muthenya wa kana. Thengio ni undu wa gutua KAMEME ceceni yaku. Karibu sana ni getoka Gatonye wa MBUGUA man. Yes na ni getoka coconut. Neno ni jamba karau negere mwejerere. Ndai kana gukuona negere mwejerere. Omuthe nona gathi. Ni taru de garari hande kadekirire Ngai. Nona. Ndaiga thank you negere mwejerere. Tomuru tomake torio the. Tomuhaka. No negere hari ukuna hagirire. Yakuru no jugiria na hagu Gotonye. Aja tiga kuregera kwa. Okay. Tikaregere ho. We. Lule. Ata kuregera hata girire. Ata kulema ya witaga to. We. Tatiga. Tiga maundu macio. Tiga no horosi. Yes. Gatonye guku tauni kwina fundi cia thimo. Mohigereire muno guthurima thimo. No ni akinya andu akona kanyamu karia ge thimu-ini yaku ni keruha gukira kangie nako. Gapati. Gapati akona kana kero muno reke nguno rei. Jejanie reke mundu toru ndamwira oketha inyanya ri. Kenduta ga keru jokia. Aruta ngoro eno agawikira ngoro nguru. Kekira ngoro njeru hake. Yes. Okay. Riu ndeiguira andu tha guku gu tauni makihiuka. Tondu mundu ucio korire atwarire thimu Nokia. Gikirwo pati nyingi nginya hakuhi cia buthi. Riu gathimu gacenjirie riu ti Nokia tiki. Riu akora he gathimu karetwo no hute. Kena Nokia. Pati cia Huawei na Tecno. Riu kana hute gaka ri gacoka gethwo charger Samsung. Yana kira makenio andu matwarira mabundi ma thimu. Na kuu thiini wina video wete cia de. Ziada cia thutha. We. Ukorura. De thimu ni ri thuka njuge ndiguthie kundu. Onani. Ejikane nayo. Ati ciega imwe ni igukinya mbere ya kundu tari wathi. We. Ti hega. Andu ni arathuka. Yes, akekuhenda tweno njega gikono wihaririirie. Mucamo wa ngima riu mucamo mweru uyu ni mucamo urarehwo ni mutu wa Layer Premium.